Hatukuwa tukidhani mtafika hapa leo. Asante wageni wetu kwa kutimiza hayo. Ani mtafika hapa leo. Asante wageni wetu kwa kutimiza hayo. Asante, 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 asante. Karibu, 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 karibu. Hatukuwa tukidhani mtafika hapa leo. Asante wetu kwa kutimiza hayo. Yes. Mabibiri, tafadhali. Tuokoe muda. Daudi netumira anabato yake matana mashaka ya makeko ya noni makina kwa noni akipani itidia na kipejivya deru shasha mwana mwe haya washanoke ya gaya shake ho na ite yoke nene makukera gemi hede deru shaku shimata leke Daudi washoni mira koro na ite matambako Yeshiro, akimaleka hai. Okina daru sheku, shikamarele. Kala shona kia, kala shoki ho. Nate oke nana, nakukini ebe. Ede daru sheku, shimatare. Ala kapaji bidya. Modokanaki yake kejiro ne alata Shanoko nedata geshiririe Kaya doma gwera Nyaya kudo Haya shanoke ya Kaya shoke ho Naite yoke na ya Makwere gemi Ede oderu shaku Shimatare Ala mapache giria Amen. Makofi kwa. Akarema kwa jiliria tarulo ikamela rege. Makofi kwa. Akarema kwa jiliria tarulo yakabia. No ikamela rege. Tuwashapia makofi mazuri. Nikomela rege ndemu. Kukirekia mwakoyo nekoleda wikomela. Amen. Wanapeged. Nafasi ni yenu. Pambio mbili peke yake kwa sababu. Kamoto menega ya kunyagera kwa negoma ore ko tanari na tigasagwa kamoto menega ya kunyagera kwa negoma kuderera na Mungu atawabariki. Tafadhali chorus mbili peke yake. Nao wa kwaya ya PG wae tayari na Mungu atawabariki. Kutoka hapo tutaenda kwa bad wataingia I
Makofi mazuri kwao. Asante wana Brigade Kahewa, Mungu awabariki. PG tafadhali pambili. Egai watu wakorathima mondo. Nurarika na mwega. Moride kayo leo kulino. Niwatumire azire gai watu wakorathima mondo. Nurarika na mwega. Moride kayo leo kulino. Niwatumire tafadhali kwa sababu ya Mungu. Asante sana, Mungu awabariki sana. Bado ni wakati wa vijana na wasichana wetu. Karibuni sana, wimbo mmoja pabihubiri tu na Mungu atambariki sana. Fanyeni haraka haraka kwa sababu ya muda. Tuokoe muda tafadhali. Yes, haraka haraka. Ndakuoire riria ndabatarite igithe niwe ihuire Ngai wakwa uingurite kuria kwa iretwo kanjitikiria ndonyi indo-ini ciakuo uria wikite atako matingika niwe utira ndiutonyera twathire na ihenya ria muthirika na tukiumira nawe ngucĩrĩire na ũngeneire niwe ũngeneirie kĩrathimo-inĩ Yes, now KAG wae tayari. KAG basi kukuruka kama farasi wa gong. Tuingia katika kaunti ya Nyandarua, wadi ni ya Shamata, endapo siku iliyosubiriwa kwa hamu na hamumu ilikuwa imetengwa ili kumpa Mungu manani Mwenyezi Mungu sara zake za shukurani kwa ule umbali wote amekuwa nasi. Nikiangalia pale mbele na muona mwakilishi wa wadi Ruben Gitau Jamba, tena na muona kado yake Seneta Medhu, mimi nasema Kafa Medhu. Upande mwingine na muona Rigathi Gachagua DP, nasema bora mtu asiguze mlima.
Katika uwanja wa Shamata, wakaaji wa eneo hili wamejaa furifuri, jambo ambalo ni kushikana pamoja kumpa Mungu manani rabuka shukran kwa ule wakati wote. Kabish, hivyo ni kama kusema tamati. Kutoka katika kaunti ya Nyandarua, langu ni Kamande Ian the Paragon. Asante pambio mbili. Waraka sana na Mungu atambariki. Bora usiguse mlima. Asante sana. Wapigie makofi. Asante. Kwaya KG, Mungu ambariki sana. Sunday School Kahero. Aiwe watakurani mamoda. Dora gari kana moerega. Morike kayona lewa kodinwo. Lewa tomire aiyo badi. Weka ine wewe ingesa mwani. Ata kote age adoma ole. Wanakende waone hiria mamusa. Asante. Wabibiri peke yake watoto na Mungu atambariki. Asante. Haraka. Ya eli mari maraine, tole wala to jamana le.
Oroborozat, nafasi hii ni yao. Kuna vijana watatu wa Oroborozat Primary School, nafasi hii ni yao. Dakika 2. Moja imekwisha. Vijana wa Oroborozat, dakika ya 2 imekwisha. 3 boys. Karibieni hapa katikati. Yes. Hapo. Asante. 3 boys. Thank you. Karibuni sana. The clergy, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, and all the protocol observed. In front of you are the 3 brothers, humbly ready to present with the Kikuyu poem. So sit back, relax, and enjoy. My able MCA, Honorable Ruben Getao Jamba, wabere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ tũmwana twa rũrĩrĩ wa Kĩawa rĩngĩ, na nĩ twakũrutĩra ngũbia. MCA Getao Jamba, na ti itherũ gũtirĩ thimo ya Mũgĩkũyũ yũragĩra thĩ atĩ Jamba ti ikere, nĩ tondũ we nĩwe mũtongoria ũrĩa mũnini mũno, no nĩwe ũraruta wĩra ũrĩa mũnene mũno. Nĩ ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta matũũra-inĩ maitũ. MCA Getao Jamba, gwakinya nĩ gĩthomo, hau wĩ tikitiki, nĩ tondũ basarĩ ũraheana kũheana. Rĩu ningĩ ũtũthondekeire o wega, rĩu gũkũ kũhanĩte Nairobi kanini, nĩ ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta matũũra-inĩ maitũ. MCA Getao Jamba, kũrathimwo nĩwe, nĩ tondũ twathikĩrĩria ngiraũndi kũratuĩka atĩ ũrũgame gĩtĩ kĩa MP na tũgagũthura 100%, nĩ tondũ nĩ ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta matũũra-inĩ maitũ. Senator John Methu, na ti itherũ Kaba Methu, nĩ tondũ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie wĩ very, ona ũkĩrĩga kũhandithia mĩtĩ iria-inĩ ritũ. Rĩu ningĩ wĩ Jamba ya rũrĩrĩ, ona ũrũgamĩte wega ta gĩtungati kĩa Nyandarua. Nĩkĩo ithuĩ ona thikĩrĩria aya tũrauga Kaba Methu, Kaba Methu. Mheshimiwa Governor Kiarie Badilisha, we respect you. Wĩ wa bata tindia thayũ, nĩ tondũ ũrutĩte Nyandarua handũ na ũkamĩtwara handũ. Kusema ukweli, Nyandarua imebadilika, na nĩkĩo tũrauga ona 2027 okuo rĩngĩ. Ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩire Nyandarua itũ. Haya, tũrorete gũtiriha na tũtanatiriha, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũtambũra mũtongoria witũ twendete mũno, Rigathi Gachagua aka Riggy, baba witũ. Wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ itu na no rĩkũhĩtũka. Ningĩ Ngai witũ ndagĩte kĩhoto, nĩegũkũrũĩrĩra mbara na ũkumĩra wĩ mũhotani.
wacoka kũrĩa mwena wa mathĩra mathĩra ma gĩthomo ũtũgeithĩria cũcũ na guka me itũũra rĩa Kĩamabara. Atongoria aitũ Ngai witũ amũrathime na amũtware kũnene, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ. Ngai mwega we mũtongoria wa ita, mwamũkĩri magongona madoiro, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. Makofi kwa hao watoto. Asante sana. Niguo. Kuma gangu nginya kare matora. Niguo. Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩgĩgathira, njamba cia ita na ciaria itũ, ithuĩ tũhoyaga tũkonana tũithuothe. Kuma gangu nginya kare matora, hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩgĩgathira, njamba cia ita na ciaria itũ. Tupigie watoto makofi mazuri. Haya. Kuna kitu wanataka kusema? Haya. Wacha wamalize. Haya. Ũtukũnduga gwa ũhoro. Ningĩ thiĩ na wega na tigwo na wega, itikagiria tũkonana, reke tũturihe na nĩtũĩ atĩ athikĩrĩria aya magũtigwo makiuga nĩ mwangai icio cio ndirango na njeri ũgĩkĩtwo na gũtigatĩte ihĩ, tondũ matũcũrania na twethugunda, tũrona nĩ wega mũtwĩtage the three brothers. Nĩ wega. Makofi kwa hawa watoto. Makofi kwa hawa watoto. Asante. Asante. Wamsalimie Mheshimiwa Rigichi. Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wabarikiwe sana, si ndio? Na wataenda bado. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Makofi kwao. Asante. Asante. Kuri kindu kiagenia muno. Ati Ngai ndagite kiho. Ngai ndagite kihoto. Na iturire no kwitukanire katia. Na iture tituraganire katia. Kwaya ya Pisima, dakika moja nikae chini. Pisima. Kwaya ya Pisima haraka sana. A minute. Nĩtu na nĩrĩkũhĩtũka. Ngai ndagĩte kĩhoto. Yes. Vijana wa Orbozat bado pale secondary, please. Primary. Junior. Dakika moja. Pisma. Dakika moja nikae chini. Ũtegera ngatho wake na mĩomo ya kanua gakarago, ũtũĩrũĩ mĩũngahorana, nĩguo gwaku nĩguo kũhotanĩre, ũrania ũrĩa kwereka, wacingira kahoreri, makinya makũgeire. Ũgacerera rwaroire iga, ĩtikĩrĩ ndũngĩtiga kwĩhokirie, ĩtikĩrĩ ndũngĩtiga kwemeire, tondũ ũkĩgara, gakuga kũrĩraga nĩ ndaigania, ũrania ũrĩa kwereka, wacingimana nĩũtuĩka ũreri, makinya makũgeire. Ũgacerera rwaroire iga, ĩtũka makĩciarage ũruani-inĩ, nĩruharanagetie gũthĩ yakwa, geretuĩke na atunyeretheine, nĩrathimo rĩakwa nĩndahorete, ũrania ũrĩa kwereka, wacingimana nĩũtuĩka ũreri.
Vijana wa primary ya Orboza, dakika moja tafadhali kwa sababu ya muda na wakati. Thank you. Asante. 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 Tutulie kidogo. Asante. Tuwasikize sasa. In front of you is AIPCA Albulsat Entertainment Boys, ready to present to you a Kikuyu poem entitled Mwana Wakahe. Enjoy our presentation. Welcome. Kae moto dikeiria wega. Hoera itena domega toroka kumwira. Torarai wega. Ithuĩ tũtirĩ ateti arĩa metaga andũ othe Wanjikũ, ona ithuĩ barĩa Adamu twĩtagwo Wanjikũ handũ ha Njoroge. Ui tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Ũkai mũigue ũrĩa twahinyĩrĩirio kwagĩrwo kĩene o nginya gũthitũkania. Aya nĩ awathoni, rugĩrai ageni nyama matumbĩ o nginya mĩkorogo, tũgakĩhũrwo nĩ mũcingo. Nao agathoni-rĩ no gũcamacama o nginya makanina thani ng'ima. Ui tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Na ithuĩ Wanjikũ a Kĩnyũrũri tũgakĩrwo tũkahatĩra mbũri na ngũkũ, na twageria kũingĩra nyũmba ĩgagĩtuĩka haro, tũkĩgirio nĩ agathoni magagĩtwĩra atĩrĩ eheriai gĩcoro na gutu nyũmba hatikĩrĩ horo, muoyo ũrĩ nda. Ui tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Nao aciari maigua haro tũgakĩingatithio, nĩ a matarĩ thoni njĩrũru mũke ageni mainũka, watheka nĩ igai no kũmakania tũmarũru tũkoraga thaburia na thani cihũrĩte gĩtheri. Gathoni magathwo nengerai hĩcio gĩtheri. Ui tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Mũtugo witũ no ti kwenda gwitũ nĩ gũtarũkĩrwo, no ti gũtarũkĩrwo nĩ hakiri, nĩ gũtarũkĩrwo nĩ nguo, ona harĩa thoni ciarũmĩcire igoti ici citũ cirĩ thithi-inĩ. Tũiguaga makĩaria cia fashion, tũkorania kana nĩ fashion kao nĩ iroka, ona inyuĩ nĩ mũĩ wa maitho ti wa rũthiomi. Ui tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Nĩ tũkũmũria atĩrĩ kaĩ twaringĩrĩirwo nĩ mwana tũngĩtukĩrwo ũmũthĩ, tũkiuma igongona rĩa gũcokia ngatho tũtingĩrarĩra gwa gathoni, tondũ mekũria atĩrĩ mwaruta nani mihuciko ciunagwo rũkomo, kĩmenya akamenya rekei tũrĩhũra na mbura na nduma. Ui tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Tũtanariganĩrwo nĩ tũkũmũhoya na gĩtĩo, mũkĩmeta minji minji tiga waigũ twĩtaga ihĩ, ona kaba mũtwĩtaga imwana, ona inyuĩ tũma haha-rĩ mũtigatigwo mũkĩrania atĩrĩ ihĩ icio njega ũguo nĩ ciakũ. Thiĩ na wega na tigwo na wega citingĩgiria tũkonana rĩngĩ. Ui tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Tondũ yanjagio nĩ nyene MCA njamba mwena igongona na atongoria othe matongoretio nĩ rigiji, tũgeithiei cia mbũri nĩ hĩa. Haya. Wadimandi. Public demand. Yes. Shabrini here. Thank you very much. Asante. Tupigia maboys makofi mazuri. Nikurikia ndĩrarĩkia na ciana cia Parkview, please kama wanasikia hii sauti ni wata MCA hamwe na timu yake mena wimbo na nimegũtuinĩra na ciana cia Parkview
Parkview Primary School makao makihariria team ya official MCA ekina robaruru ifugo igiri na social na Parkview ikoro shiharirie haraka office ya MCA mena rwendo ana ni andu gani mathia kanitha. Asante official MCA matogoretwo ni MCA ona ke ni okay MCA hata MCA hata ni okay. Asante na social na Parkview iko shiharirie turaina ni bro ate kuria ciari tumatakinyire ithi ni tugukinya kuo kuria ciari tumatagire nakio ithi ni tugugia nakio no kihura ruhi Asante makofi kwa office of MCA kuria ciari aciafia kumatakinyire kuria ciari yakwa matakinyire ira ndo ciaku ni rikinya in the mighty name of Jesus. Sidio? Yes, Parkview. Watoto wetu wa Parkview wako karibu. Kama hapatikani ningetaka kumkaribisha our MCA dakika moja tu. Nigetha twire gitumi kia muthenya wa umuthi ti speech ya kuruta no ni gitumi kio kione kia muthenya wa umuthi ili tukiingia kwa neno la Mungu yabatane na maneno ambayo atasema na Mungu atambariki. Aya ado istori ndamugeithia muriega ringi mwathani agocwo ringi muoho no mumereire mwanamaki wetu ni okay mwenye wa movie nataka tumkaribishe mzuri kwa makofi mzuri arigirije. Mheshimiwa Rigiji huku ni kwanyu na huku ni waku na itora leo ya Shamata nili yaku na huku wewe mbushi na doa ni makwende kandi ahena nyabuto. Mheshimiwa rafiki yangu Mheshimiwa Rigiji, our people's deputy president, my good friend Mheshimiwa Senator mwanake witu Senator Kafamadhu, my good friend, timu ile yothe yukite muthenya umuthi imite thini wa bunge itu ya Nyandarua itongoretio ni murata wakwa our speaker Mheshimiwa Waiganjo, tumpigie makofi our speaker.
uria utoheire MCs othe MC ya kwi 41 na atongoria ngimukite itungati cia bururi witu haswa kirima giki gitu matongoretie ni mwanake witu mwanake twathurire o haha gitwiraga ena miaka minini tugiciragia ni kunyihanyihite no athie bunge nituronire mwanake uyu ena hakiri gukira athuri angi twanathura mena miaka mingi kana tuga ndozo mwanake mweshimiwa Kabamethu na mutumia ungi twamugua radio-ini tuiguaga ati wa Muchomba ena kibindi thaingi tukaigithia guthikiriria amwe itume hao na matirĩ mamuona mweshimiwa wa Muchomba amekuja hapa Mheshimiwa wa Muchomba andũ yakwa nĩ makwendete mũno nĩ makũiguĩte ihinda inene na rĩrĩa maraiguire nĩ ũroka nĩ marakenire mũno ona mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa maraiguire atĩ Mheshimiwa Rigiji ena mũcemanio gũkũ nĩ aroka gũtũcerera tũhoe hamwe na nĩ egũka na arata ake tondũ nĩ moĩ mũrata wake andũ aya nĩ mararakarĩte mũno na makaigua ĩkai twathurire thirikari ya gũtũnyarĩra no rĩrĩa Mheshimiwa Rigiji araririe na araria ta mũthaki ona andũ arĩa matũmenete ona arĩa maratũbangagira ũru marathikĩrĩirie ciugo icio na maraigua mahoya ma ahunjia arĩa twĩnao haha na igũrũ rĩrarũgama na rĩraria gũkinya thinacara tũrerwo twĩke mũcemanio na gũtirĩ mũndũ gũtwarĩria ona thigari iria cigũka nĩ cia gũtũrangĩra. So Mheshimiwa wa Muchomba karibu sana nĩtũkwendete na tongoria rĩothe ndoretwo na mũmbunge wa kũrĩa Nyeri kũrĩa Tetu na tuna mũmbunge ũngĩ Mheshimiwa Senator na gũtira abunge ũrĩa tũkĩrĩ nao na ndakiuga nginya Senator wa kũrĩa Murang'a Senator wa kũrĩa Murang'a ona akĩakĩrĩnjĩra na twĩna andũ aingĩ mũno mokĩte twĩna heshimiwa marenda iti amwe marenda iti cia bunge amwe marenda iti cia women rep na amwe marenda iti cia MCAs na ciothe megũkũ mokire nĩgetha tũhoe hamwe nĩ kĩrĩa ngwenda gũcokia ngatho na kwambĩrĩria gũcokia ngatho mũno nĩ kũrĩ andũ aya aitũ a Shamata nĩ ũndũ wa mbere kũmwĩra atĩ ndĩna mũcemanio wa gũcokia ngatho mũke tũnyitanĩre na kanitha citũ iria tũthomaga gũkũ kana ũthomaga ya IPCA kana ũthomaga PCA kana ũthomaga Catholic tũke kĩharo gĩkĩ tondũ nĩ gitũ na gũkũ nĩ gwitũ tũke tũhoere haha na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Ngai witũ akoretwo hamwe na ithuĩ ona haswa maendeleo marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ koguo ngwenda gũcokia ngatho mũno wa mbere kũrĩ we ũikarĩte hau nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka namba 2 kũrĩ ahunjia aitũ led out by our bishop mũthuri mũrata wakwa mũno Bishop Kĩgotho na timu yaku yothe ahunjia othe a Shamata ndamwĩta kũrĩa gwakwa mũciĩ ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho mũkĩnjĩra Mheshimiwa ona ũgĩthomaga AIC no wa decide tũcokanĩrie ahunjia othe ahunjia kanitha ciothe tũke tũcokie ngatho hamwe na njokie ngatho kũrĩ pastor wakwa Pastor Njuguna nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũnyitane na kanitha iria ingĩ twaranĩrie tũhoere itũra ritũ na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte na horo wa gũcokia ngatho ona Ngai witũ ndakoragwo akũgirĩtie gũcokia ngatho ona maita 10 ona maita 11 ona rũciũ tũngĩenda gũcokia ngatho hena mahĩtia maitũ so njuge asanteni sana pastors nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũranyitanĩire na tũrakinyania haha as we speak to now over 60 pastors maikarĩte haha mena kanitha pastor na kanitha yake na njuge ndio tũrabangaga mũthenya wa Thursday twarĩ haha tũrũgamĩte haha nĩo twarĩ na pastors yothe na tũkĩrana tondũ nĩ tũraigua kũrĩ na andũ angĩ maraigua twĩna mũcemanio wa gũcokia ngatho na hihi makaigua nĩ twĩtĩte atongoria arata aitũ no makabanga mĩcemanio ĩngĩ kwao mũciĩ na kũrĩa kũngĩ ũkai tũhoere mũcemanio witũ ndũkanagĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩũharagania kana ũndũ ũngĩtũma mũcemanio ũcio wage gwĩkĩka ngwenda kũmwĩra andũ aitũ pastors aya mahoire kĩharo gĩkĩ magĩthii kona ciothe makĩhoera harĩa na makĩhoera harĩa
na makihoera haha na tugicoka tukihoera itura ritu na tukira Ngai witu atuteithie muthenya wa umuthi ugakinyanira. Ona rĩrĩa kurokire itu mararugamirie mahoya marauga Mwathani twakuhoya witikire mucemanio witu uhanike, na gwikinya hwaini ni kuraumite riboti ati mucemanio ucio ni wetikirio wikike na itura ritu rugame. Na githĩ ucio ti Ngai? Itura ritu ni ahoi Ngai na andũ ega na andũ metikitie. Koguo baba na Rigiji, my good friend, ni ngwenda gucokia ngatho. Wa mbere ukiathikiriria twana tutu kwaragia ni twauga ati MCA ni mundu uria wi haria thi muno thini wa political landa. Ithuĩ ni ithuĩ andũ arĩa anini muno, ithuĩ tuna MCs, my colleagues arĩa me haha, na nĩ tũkenaga muno. Ona ni ona ngĩtongoria ndingĩciririe ati DMCA one day nĩngĩta mũcemanio na hote gũkinyĩra mũndũ wĩ kiwango ta gĩaku, ũkorwo atĩ nĩ ũgũka mũcemanio wakwa na warie na andũ akwa magũthikĩrĩrie na mone nĩma ũgũkĩte mũcemanio wa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Iyo gwĩciria nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩ bottom up, tiga yacokire gĩcenjanio. Kana tiguo andũ aitũ, tondũ MC ndakĩrĩ harĩa thĩ agathiĩ ambatĩte nginya ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Kuo Mheshimiwa Rigiji, thank you very much nĩ ũndũ wa grace this occasion, tondũ occasion ĩno nĩ andũ a itũra rĩaku na mũno mũno wa mũrata waku. Nĩ njoketie ngatho mũno mũno, no nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ nĩ kĩrĩa ingĩmwĩra andũ aitũ a Shamata nĩ atĩ Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ atuonekanĩire, tondũ na tũgĩka campaign 2017 na inyuĩ tũtioĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgakorwo na mũndũ ũmwe wa itũra rĩrĩ ritũ ũgacoka haicie ngathĩ ambate atuĩke nginya the second in command wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kenya. Na Ngai witũ nĩ atuonekanĩire na tũkĩgĩa na mũthamaki haha nena mũciĩ wake gũkũ gwitũ, ngiuga mũciĩ wake na ng'ũndũ gũkũ gwitũ, na ucio nĩ ũmwe witũ na nĩ tũkenaga mũno. Na Mheshimiwa, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ gĩtĩ-inĩ within a very short time itũra rĩrĩ ritũ maũndũ marĩa tuonete within a very short time nĩ ũkire na hana Mheshimiwa Methu agwĩtĩte na ũgĩtũhandithia mĩtĩ na haha Oroborosat, na ona watũhandithia mĩtĩ nĩ waugire cukuru ũcio witũ wa Oroborosat nĩ gwakwo administration block ya shilingi milioni 10. I want to report to you, mbeca icio watũrĩire 10 million nĩ ciokire thĩinĩ wa cukuru ũcio. Administration block nĩ njake ona ĩkaraunjwo next month mweri wa January, na mbeca icio ti mbeca cia kũndũ kũngĩ, nĩ mbeca cia thirikari nene. Mheshimiwa Rigiji atũmobilizeire na cigoka hau. Ndanagũtetera na nĩ ngwenda gũcokera hau, tondũ nĩ wekire gĩko gĩateithirie andũ a itũra rĩrĩ ritũ na gĩatũmire andũ a itũra rĩrĩ magĩe na wendo mũingĩ mũno nawe. Kũrĩa Oroborosat mũtumia agĩtwo na agĩkinya nĩ gwĩtwo arwarĩte mũrimũ wa cancer, na nĩ ngwenda kuuga maitũ ũcio akiuma mũciĩ ũcio atigire mũciĩ ũcio tarĩ ciringi ona ĩmwe, na nĩ twetagio bill ya ciringi 1.4 million nĩgetha tũhote gũthika mũtumia ũcio. Mheshimiwa, niĩ ndakũhũrĩra wanjĩrire we kũringana na ngoro yaku nĩ ũkũgeria onokuo mbeca icio nĩ nyingĩ, nĩ ũkũgeria ũtigĩrĩre atĩ nĩ twahota gũthika mwana wa mũtumia witũ. Mheshimiwa nĩ atigĩrĩire nĩ atũteithĩrĩria agĩtũhe mbeca icio na tũkĩhota gũthika maitũ ũcio. That was a very kind act na nĩ twakenire mũno. Kana tiguo andũ aitũ? So the other point nĩ ũhoro wĩgiĩ bara cia gũkũ gwitũ. Nĩ wega gwĩtĩkĩra gũcigweta because within that very short time nĩ kwarĩ na nĩ tũreheire mũthamaki wa bũrũri witũ Mheshimiwa Ruto, nawe mũgĩũka gũkũ that is last year, na mũkĩhota gũkiuga maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ warĩrĩirie ũhoro wa bara ĩno ya kuma harĩa Subuku gũka gũkũ gwitũ Shamata, na barabara ya kuma kũrĩa Gĩeterero gũka Shamata gũthiĩ Oroborosat. Barabara icio ciothe nĩ wacigweteire mũthamaki, aramawea atĩ mũndũ gwitũ thirikari ĩyo twĩnayo nĩ yabanjetire mbeca icio o tiga atĩ gũkĩrĩ na mathĩna kidogo, especially bara ya kuma kũrĩa Gĩeterero gũka gũkũ gwitũ Shamata
ni haki na gathina tondu mugunda waku ukirio na hau ni ndakiguire ati ni gwagituikire ndingiamba kwembio ati tondu uroneka tari mundu irathi guteithia no umane ati barabara yaku magieterero guka haha ndoito kuma gieterero guka haha ndoito ni yaguthii kwa rigi kana ni yaguka guku gwitu ni yaguthii kwa rigi kana ni yaguka guku gwitu mheshimiwa akigerera bara yo ni gukuja ino kana ni faragere acoke atutigire bara ikorwo gituteithia tu nituroria ginya atongoria mekuo as much as bara ni yari yako ni yako na yako ri yagirire kurikana na matoro ria mahana so ni gukienda kuga mheshimiwa thino itura riri kuma hindi ria andu aya maheire wira ni twikite maundu maingi muno na so wira number 1 ni tuteithitie guthomithia ciana citu ciana iria cikoretwo ci vulnerable ngai witu ni tuteithitie na mbeca tuhetwo county government tukahota gukorwo tukirize ciana icio cikahota guthoma na cigakinya handu ati ni kuhota kugia na certificate ya form 4 na acio angi magagithie university na aria angi magagithie college nigetha tukahota guteithania tuhotete kuheana bursary miaka iyo mugwanja ngoretwo utongoria-ini tuhotete kuheana bursary to a tune of 70 million that is in 7 years na mbeca icio cina aciaria macukuru maria twinamo that is Kaheo Secondary School Sibara na Olbrosat na cukuru iria ingi na nginya universities iria tukiri nacio mbeca ici mheshimiwa na ndanaigua gitetera muno county government yongererwo allocation nigetha mbeca icio cikote gutumithia ciana citu nditwetete nginya gwaka new bridges daraca njeru cia kuhota guconnect andu aitu tuna daraca ithano tuhotete gwaka thiini wa itura riri ritu tuna 5 fully equipped boreholes thiini wa itura riri ritu kuma hindi tukoretwo tutongoria-ini ni tuhotete ku distill some colonial dams iria ihotete guteithia andu aitu tuna uhoro wa uhoro wigie matura maya maitu tuna road expansion ya Maram Road tondu MCA haswa mena governor wake maundu maria angihota gwika no ari muno gwikira rami no ni tuhotete guthondeka access roads to a tune of 300 kilometers kuma hindi ria tuirio tongoria na access roads ici ni cia guteithiriria andu aya mahote kumiria mimera yao kuma migunda yao mahote kumiendia na mahote kumitwara thoko nigetha andu aitu makihota guteithika na no turagithii na mbere. We also have a project on dairy goats that is a supply of dairy goats nigetha andu aitu mahote maybe gucenjia from what we've been doing na nirathie wega. We also have nituhotete kuruta wira wa initiation ya new cooperative societies na twina ithatu turambiriirie na tuthiite uguo ni tureciria tukirikia cooperative societies ici no ciguka wega. So mheshimiwa ni ndikire na maundu maingi kiria ngwenda kuga ni ati muthenya wa muthi tukire gucokia ngatho na haswa kwira Ngai witu athii na mbere gututeithia guku gwitu Shamata na gutuhe hinya na gututeithia ithuĩ ta atongoria na ndaria tuthuritwo nao haswa governor witu senator witu mheshimiwa our women rep our MP andu acio the korwo synergy ahota kunyitithanio nigetha rucio rwitu rwa itura riri tuhotere kuruthondeka niguo kungiuka wega. Koguo andu aitu ni ndikwenda gukiria hau. Koguo bishop kiria ngenda gwika no nyende gwita ujitikirie with your permission I introduce my family nigetha kuma hau I have my father, my mother and also my wife na my children moke nigetha mukimamenye na kumia hau nigetha tugicoke bishop ni gutoka agituhe kiugo na twagithia hau hangi ni tugicoka tugibange maundu macio mangi no ni njoketie ngatho muno. Asanteni sana ni guthura ona kuhe kura na ni wega mheshimiwa Rigathi Ngwire 2017 andu aya mathurire na 81% kura iria maheire 2022 magithura na 82%. Uguo ni kuga ni gutiri handu athukirie ona no kuongerera ndongereire point imwe hari uria mwathurite na kuringana mwihoko uria mwari naguo muri makofi ni ndoguo tondu mukire ndora. So I want to introduce my family bishop with your permission nigetha mukimamenye mothe emononiko mothe nduguka na andu amwe kumenye ini. Asante. Yes.
mheshimiwa anani no ndirakiumiriria ndonire korwo na jeshi igiri na ni ndonire ndirigire kiaria ngiuga ngiuga ni wenda kuruga kaundu na gikiumiriria akirira kwina ageni hawaitu so this is my family so gusheno maito nguriria mwe Wacha na munene akiri haria. Very good. So with me here, I have my wife, etago Monica. Mpigieni makofi. Ajira ndende takwaria muno no ngiakiugo ndone njene kukigeithania na ndina kirina muthe haha. Muthe etago Bwana Karaja. That's my son name na no yego kigeithanie nigetha hau hangi muthe mukuru introduce mukuru okay to introduce this other. Okay, thank you muriaga inyuothe nitukenete muno ni muthuri cio guka na ageni acio angi na andu ago kucamata ninge utunyitirira na Ngai amurathime muno. The People's Deputy President, Mr. Rigathi Gachagua, the clergy, all protocols observed. Mliaga inyuothe, aletwa ni Monica na karibuni sana. Mliaga inyuothe, maletwa makwa njitawa Elizabeth na nitukenete ninyo guka guku, karibuni sana. Asante sana. Sasa niko na general hapa. Ndio firstborn, tuko Abigail. Saseni, asante kwa kukuja huko na Mungu awabariki. Ako na dada yake anaitwa nani? Elizabeth. Naitwa Elizabeth. Na yeye ni dada yake. Na dikina general hawe tuko Karaja. Ndagithite muno ndaramenya kwaria na gwiciria that is my family na gwiciria ni wega acio angi to an extended family na magiuke haha ni tukihura mbica hamwe then from there tugithia uhagi akuhiriria haha the uncles and the aunts na guka so ino ni family yitu na hena ugita wa shushu na akiri kuria mucii na gwiciria twagithie mucii ni tugukimona nigetha tukimugeithie so tupigieni familia makofi and we have the family bwana Gitau ni gukiuga kaundu nikei tugicoke haria nigetha hau hangi tukibange asanteni sana. Your Excellency, the People's Deputy President, Senator wetu, Senator Medho, wajumbe walioko pamoja nasi, viongozi wa County Government ya Nyandarua, na pia naona Awaroya Degwa Jiro, na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Ruben, hamjambo ni nyote, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwa jina langu naitwa Ruben Gitau, na mimi ni mmoja wa familia ya Mheshimiwa Ruben, na nikiwa katika hiyo familia ni jaragia tamwaria wa family na kogo kukiumira undu mwega thini wa family iyo nina ni ndumaga andugamaga na njega cia mucii witu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi, tunakushukuru, tunasema ni asanti, na twarikia haha twita family tutiagite kaburi kuria mucii, kwa hivyo uko karibu pia. Asanteni sana kwa haya machache. Mheshimiwa Ruben, tunashukuru pia kwa sababu ya hii ngozo mama wa familia, na tuko juba yako sisi kama we promise you the full support of the family, na tuko nyuma yako hadi mwisho. Hata katika hiyo maono ambayo uko nayo ya ujumbe, bado tuko pamoja na kuendelea mbele. Na tukakiuga atiriri tukirikia mugikuyu gire ruru rutari njau ni kurukarukaga ikana tigwa tukakiuga Mheshimiwa Ruben wagituha wathi hau hangi hari ona gacaũ kangi ke haha na tikange ni gaka karugamite mbere yanyu. Kwa hivyo watu wa Shamata, Mheshimiwa Ruben angikauga ati ni kwenda giti kia ujumbe gacaũ karia tigane kariko
Asanteni sana kwa machache. Mungu awabariki. Thank you. Asante sana. Guciria riu kumia hau ageni gitu agitio tukiri na atongoria na pastor that is bishop. Maundu maria turabangite kana maria marabangite ni ati after igongona riri ajumbe aria tukorwo nao thiini wa bunge ni tuteithanagia haswa guteithia kanitha iria tuthomaga na tondu guku gwitura ritu twaiguithanirie tuguteithia kanitha ciothe ni njui kuna chairman uria guka gitaririe kaundu karia tubangite uria tukwenda twike nigetha tuteithiririe ni atongoria twinao na haswa mugeni witu wa gitio na atongoria othe na kwa hao machache. Asanteni sana. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Yes, tupigie mheshimiwa makofi mazuri. Makofi mazuri kwa mheshimiwa. Asante sana bwana Jaba. May God bless you. Ni tondu wa gutwita igongona ini ria muthenya wa umuthi nigetha twire Ngai ni wega. Koguo theme itu ya muthenya wa umuthi ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni abataraga ngatho. Riu nigetha tuthikiwe-ini kia Ngai gwiciria atungatiri ni makoretwo mari horo-ini muno na ni ngoya atungatiri othe tukoretwo nao mucemanio-ini na tugakorwo tugicira ni undu wa muthenya wa umuthi. Bishop Kamwira ariete kiugo-ini tafadhali rugamai na iguru ugu. Atungatiri othe rugamai na iguru. Okorwo wi ndungata ya Ngai rugama. Okorwo wi ndungata ya Ngai rugama. Ni tumahurire irumi. Ni tumahurire atungatiri acio. Ngai aramurathima, Ngai aramukanaga atungatiri. Ni tondu wa muthenya wa umuthi guka nigetha twire Ngai ni wega turi hamwe ithuothe. Ngai aramurathima, Ngai aramwika wega. Apewe Bwana. Ningetaka sasa tusimame sisi zote turugame ithuothe nigetha tuterere kiugo kia Ngai na Jesu ni aguturathima. Bwana munyu kibia kidogo. Kurugama ni kurugama uguo. Kurugama ni kurugama na maguru meri uguo. Tusimame sisi zote. Ningetaka tuingie kwa pambio moja tu ili jete our venerable nigetha ahoere kiugo kia Ngai na Jesu ni aguturathima. Nataka tuisitisha uwepo wa Mungu. Ndio tuwe presence ya Ngai ekore hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ kiugo-inĩ kia Ngai. Ndio tutwikanie thĩinĩ wa thĩ ya kiroho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Koguo Bwana Mungu tafadhali pambio moja ya maombi. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tuchukue mikono yetu juu. Hallelujah. Kama uko na mikono tafadhali raise up your hand. In the mighty name of Jesus tuongoze. Jesus Christ. Hallelujah. Anastahili. Bwana wetu unastahili kuabudiwa. Chukua mikono yako. Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. tene na tene matu-ini we Ngai wa Israeli we kiambĩrĩria na kĩrĩkĩro na we wombire mũndũ hena gĩtũmi kĩiganu nĩwere gũkũgoca hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wathondekire mũthenya ũyũ kĩũmbe nĩ ũndũ wa ithuothe tũnganĩte haha nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie tũkwenda gũkira kĩ nĩ tondũ gwĩ kiugo Ngai ũrenda kũrekereria
Mugambo waku ndwanathie tuhu waria ni ucenjagia maundu maria mehitho-ini na maria mehinya muno mugambo waku ni hotaga kumagarura twaririe Ngai kuhitukira ndungata yaku ke mugambo waku wone giikaro ngoro-ini citu na mumaroho maria mothe moka kugiria kiugo giaku maria makoragwo rĩera-inĩ kana makoragwo thĩ makagiria kiugo giaku gĩthiĩ twamanyita mateka rĩu na twamatha twamera matire na mweke ihinda rĩrĩ kiugo giaku kĩrathi na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twadedicate ndungata yaku moko-inĩ maku agĩthiĩ gũtwarĩria nĩgetha ũmũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen. Tukamkaribisha Bishop na makofi mazuri ya neno la Mungu. Amen. Rainere mwende kwale moduri oti agena kamwana kamwe ni todo kalio Ngai ndangĩhotwo ahũrĩre Ngai ũcio rũhĩ. Atungatĩri aitũ ndapotea kidogo. Atungatĩri aitũ othe a wodi-inĩ ya Shamata, aitũ othe arĩa macindĩte igongona rĩrĩ rĩa Mheshimiwa Gĩtaũ Njamba matongoretio na haha nĩ ngũhoya msamaha tondũ harĩ ũndũ itangĩhota kuga. Ndingĩhota kuga aliyekuwa deputy president tondũ kĩrĩa kĩamweheririe hau tũtirĩ twamenya. Rĩu hau mũndekere tondũ ũcio nĩ ũhũthũ wakwa. No ngiuge nĩwe wa kerĩ gũkorwo a deputy president under the new constitution. Secretary witũ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Metho ngũkũiguĩra tha agĩkorwo nginya mbia cia kaheneri nĩ ciagire we njage. Na mheshimiwa ũgĩtwĩtĩte Mheshimiwa Njamba na mheshimiwa ciangĩ othe ũrĩa wothe mũhana na mheshimiwa memba wakwa wa kũrĩa Komuthai inyuothe na ithuothe tũkĩte gũkũ mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Kĩgotho na ndĩ mũrori wa maũndũ ma Ngai Nyandarua North Diocese kanitha-inĩ wa IPCA na njĩkaga ũguo nyendete Ngai na ndĩ mũhonoku. Ti njagĩrĩire mũno kana mũhoti mũno gũkĩra hunjia arĩa othe maikarĩte thĩ harĩa, no rĩrĩa maraikarire thĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa mahete Mheshimiwa Gĩtaũ maranjũria njũke njarie kiugo kĩa Ngai na ndongorie mahoya nĩ tondũ protocol ya kĩũngai nake mũgathe Bishop akĩrĩ igũrũ na tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa ahunjia mahete Gĩtaũ Njamba ũguo tu ũratũma manjũrie njũke na nĩ ndĩragĩtĩkĩra mũthuri ũcio wĩtagwo Gĩtaũ nĩ mũthuri twendete mũno na nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo kĩnene mũno. Hamwe na ũguo tondũ nĩ twaheo ũtaratibu ũrĩa tũkũrũmĩrĩra nginya tũrĩkie igongona rĩrĩ wega
kwenda kuhuthira o ndagika 15 nigetha session ito ya kanitha ikinye haria kurikirira na umuthi ndire na maundu maingi ndirenda kwaria o maundu mere tu. Wa mbere no wa gucokia ngatho tondu nikio gitumite twitwo haha ni gitawa njamba. Wa keri ndenda kwaria atiriri handu mungianjira ndenda kwaria atiriri mundu umwe tu no atume kugie na ugaruruku. Bwana asifiwe. Na mwitikie mundu umwe tu no atume kugie na ugaruruku. Hindi ria muthuri Mugathe Rigi G ari gakona-ini fulani nditwetereire agwete mugambo tuonanie marakara maitu no agitwira kirai na mundu aigue emurakaru muno anyue mai aigue mai matiaiga aine rwimbo mundu umwe tu agituma bũrũri ũikare wĩ mũhoreru. Mundu ũyũ ũmwe no akorwo ndangĩmenyeka in the community. Mundu ũyũ ũmwe no akorwo ndangĩcirio nĩ andũ magĩciria andũ arĩa angĩ. Na nimeanza sasa. Hindi ĩrĩa tũthomeirwo ithoma ritũ rĩa Injili nĩ Mũgathe Archdeacon Gathii atuheire ũhoro wa arume 10 arume marĩ na mũrimũ mũru mũno, mũrimũ wĩtagwo mango. Na history ya mũrimũ wa mango yarĩ mũndũ angĩrwara mũrimũ ũcio wa kũgwatanio na ndwarĩ na ndawa eherio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ athiĩ agaikare handũ keheri-inĩ. Bwana asifiwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ ũtaratibu-inĩ wake wa mawĩra make akĩigua arũme harĩa 10 no kũrarama mahingĩirwo handũ gakona-inĩ makiuga tũiguĩre tha nĩ ũndũ ũrĩa mahatĩrĩirio na makaigwo handũ matangĩteithia andũ arĩa angĩ. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩrire hĩndĩ ĩrĩa Jesu amaiguĩrĩire tha tondũ Jesu nĩ wa tha nyingĩ akĩmatũma wabici ya mũthĩnjĩri Ngai akĩmethiei mũkeyonanie he mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo wabici ya mũthĩnjĩri Ngai hinya na nĩkĩo wabici ya mũthĩnjĩri Ngai ĩũkĩte haha na hunjia aya othe nĩgetha tũteithie mwecimiwa kwĩra Ngai nĩ wega. Nakĩo kĩoneki kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo enakĩo tũkĩneane mbere ya Ngai. Ngai nĩatĩĩte wabici ya mũthĩnjĩri Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ Bible yatwĩra me njĩra-inĩ mũndũ ũmwe akĩigua maũndũ nĩ magĩra, mũndũ ũmwe akĩigua ironda na ruo leo ndaraigua. Biblia ikatuambia ya kwamba hakupita pale, akarudi nyuma, agekinya he Jesu, akigwa nyaruo-inĩ ciake, akimwĩra nĩ wega. This is the question that Jesus asked the man. Si mulikuwa 10, wengine 9 walienda wapi? Bwana asifiwe. Biblia twatwiria oro wa andũ acio angĩ matiririkanaga kũrĩa mathire, no mũndũ ũyũ wacokire he Jesu gũcokia ngatho. Biblia ya Gĩthũngũ yugaga ahonirio kũrĩkia, the whole
ahonirio kurekia na kionwo niekawega muno ogwo bwathu Ngai aigua igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho akohonie kũigana na agũtware mbere harĩa ciana ciaku matakinyire rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩtũmũkoraga wega mũno mũndũ ũyũ wa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thĩinĩ wa Bible ibuku-inĩ rĩa John 6. Mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John 6 nĩ mũndũ ũtangĩatambũrĩkanire gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩ. Bwana asifiwe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩkirie kũhunjia akĩra andũ mainũke, Jesu akĩmera akĩona andũ aya nĩ megũkua nĩ ng'aragu tondũ mamũrũmĩrĩire kahinda kaigana ũna. Akĩũria andũ arĩa meciragĩrio ta moĩ, andũ aya mahei gĩa kũrĩa. Na Philip makĩũria Jesu atĩrĩrĩ, andũ ta aya mangĩrutĩrwo kũ mĩgate ya kũrĩa? Andũ ta aya tũngĩmarutĩra kũ mĩgate? Bwana asifiwe. Ona kwĩna mbia-rĩ tũngĩgũra kũ? Tondũ Bible yugaga they were in a remote area. Atwana mena mbia matingĩonire gwa kũgũra mĩgate. But I thank God today. Gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ kĩu gĩothe harĩ kahĩĩ. Ũcio ũngĩ kahĩĩ. Kahĩĩ gatangĩatambũrĩkanire thĩinĩ wa kĩũngano. Andũ amwe mangĩka maũndũ manene na mekĩre change matingĩmenyekana tondũ matimenyekanaga ona kana nĩ matũũraga. Nĩ ũraigua mwacimi wagĩtwĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩũteti MCA nĩ wa andũ arĩa anini mũno. I'm gonna tell you today, andũ acio anini mũno ona matamenyekanaga no meke kĩũndũ. Mwathani arogocwo. Kĩũria kĩrĩa kĩaremire gũcokio nĩ Philip, kĩũria kĩrĩa kĩaremire gũcokio nĩ acio marũmĩrĩire Jesu arĩa monekaga tarĩ those who matters. Gĩgĩcokio nĩ kahĩĩ karĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ akonire andũ acio magĩtangĩka gakiuga niĩ haha kondo-inĩ gakwa ndĩna tũmĩgate na ndĩna tũthamaki. Kahĩĩ. Rĩu ũcio ũngĩ kahĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kahĩĩ gaka kanĩanire tũthamaki na tũmĩgate twarĩkia gũkinya he Jesu, Jesu agĩkania iũndũ iria ekanirie. Rĩu ũcio ũngĩ agĩkania iũndũ. Bwana asifiwe. Agĩkania iũndũ iria ekanirie. Nĩ mũyahunjia me iũndũ bekanagia. Ta kwambĩrĩria gwĩkania iũndũ haha. Hĩndĩ ĩrĩa ekanirie iũndũ Jesu, one thing happened. The order was restored. Tondũ Jesu augire atĩrĩrĩ, ikarai thĩ, horerai. Nĩ ũndũ wa kahĩĩ kũ-present igongona rĩako rĩa tũthamaki na tũmĩgate, the order was restored. Othe magĩikara thĩ na makĩhorera. Biblia yoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa maikarire thĩ na makĩhorera-rĩ, Jesu agĩatha arĩa matarĩ na anja, a John na Philip,
oyai megateno rä må twarä andå ngiri 5 makä makä håna na gå kä rogotwo bucket kana kĩondo kana o container iria ciahũthagĩrwo hĩndĩ ĩyo 12 nĩ ũndũ wa kahĩ gatamenyekanaga thĩinĩ wa kĩũngano. Mũndũ ũmwe no aninde thĩna ona bũrũri, mũndũ ũmwe no atũme kũgĩe thayũ ona bũrũri, mũndũ ũmwe ũtoĩkaine no atũme gũcenjie. Bwana asifiwe. Na no oneke eka mũndũ kanini. Bwana Gĩtaũ, I want to encourage you, don't despise yourself. Ati wewe ni mtu mdogo sana, kahe gagĩtũma andũ ngiri 5 marĩe na mahũne. As I conclude my sermon today, nĩkĩ kĩanagiria kahe umĩrie, nĩkĩ kĩanagiria kĩama iringĩke erocio ũngĩ nĩ kwĩira. Bwana asifiwe. Andũ amwe nĩ meiraga nĩ ũndũ wa background cia kũrĩa moimĩte. Andũ amwe nĩ meiraga nĩ ũndũ wa ũrĩa meiguaga na ũrĩa methimaga mageciria matingĩhota. I want to conclude by saying, thoma Timotheo wa mbere wĩyo cia tige ndeka 6. Thoma Timotheo wa mbere 4 mũraini wa 12. Hapo utakuta kijana mdogo mchungaji anaitwa Timotheo. Timothy ahetwo wĩra wa kũhunjia nĩ Paul. Leo mũthomithirie. Bwana asifiwe. Paul oima Ngeretha, auma jera tondũ ũhoro wĩ hinya nĩ ũrũagĩrĩrwo. Leadership is not an easy duty. Paul oima jera agĩkora Timothy Ephesians, agĩcoka akĩmũtiga akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Timothy, ndũkanareke mũndũ akũirĩre wĩthe waku. Bwana asifiwe. Ndũkanareke mũndũ akũirĩre wĩthe waku, no tuĩka kĩonereria kũrĩ andũ othe. Rĩrĩa ũkwaria, rĩrĩa ũgwĩciria, rĩrĩa ũgwĩka, tuĩkaga kĩonereria. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ Bwana njamba tũgĩkũhoera na athĩnjĩri Ngai aya othe tondũ tũgũkũhoera, ndũkaneire, no thiĩ na hau mbere ũtigĩre aya angĩ nao haha thutha. Bwana asifiwe. Na ndũkaneire ndũngĩhota, na ndũkaneire atĩ maũndũ mothe atĩ nĩ maragũkanja. Onanagia na ciĩko, onanagia na ũrutani waku. Timothy arĩ mwanake mũnini mũno, nathaga andũ akũrũ, athaga andũ ogĩ, athaga andũ athomu, no nĩenikaranjirwo nĩ Paul, ndũkanareke andũ makũirĩre wĩthe waku. Ona thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ ndũkanareke andũ makũirĩre kana makũhũthie nĩ ũndũ wa ũrĩa makuonaga. Ndũkanareke andũ makũhũthie nĩ ũndũ wa ũrĩa magwĩciragia, tondũ no anyuahunjia tondũ maiguire mũndũ nĩoiga kwĩna ngoma kũndũ kũrĩkũ. Ta mũtinaigua mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa wa Nineve aiguire kwĩna ngoma gwake na andũ nĩmegũthira, andũ mehingire magĩkĩra makũnia makĩhurĩria mũhu makĩra Ngai, Ngai agĩcenjia situation. Andũ mathiraga after 40 days magĩtũra. Mũtikanoge kũhoera ngoma icio tũrerirwo ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ mũhoe ta ũrĩa Ngai ahoire Ayubu. Shaitani akiuga nĩ egũthiĩ kũmũgeria, akĩmwĩra thiĩ ũhutie indo ciake ciothe, no ndũkahutie ngoro ya Ayubu. Ngoma nĩ ciũrũ ĩtikia rigiji.
Mwiga mahoya-inĩ akorwo mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthamaki angĩgũrũka. Mũthamaki, mũhunjia, ndagĩtarĩ, mwarimũ nĩ andũ oru mũno mangĩgũrũka. Tau nĩngĩnyitwo thomithĩtie haha na ti kũhurũka mũhurũkire nĩ ngomba ciĩkire. Ũguo na inyuĩ hoyai ndeto icio cikinye hau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na ritũ na rĩa Mũriũ na rĩaũ ya Roho Mũrathime. Amen. Amen. Tumpigie Bishop makofi mazuri. Tupigie neno la Mungu makofi mazuri. Hallelujah. Makofi mazuri kwa Bwana. Hallelujah. Yes. Kima kiugo kĩega gĩa gũteithia Ngai. Na inyuothe njeri Ngai itikirwo igũtambũrũkia moko manyu. Thank you. Nĩtũrenda kũrathimithia indo icio ciarutwo nĩ andũ aya mendete Ngai, andũ aya maiguaga mũgambo wa Ngai. Nĩtũrenda gũcitherithia angĩkorwo ciumĩte kũndũ kũũru citherio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha itonye ũtungata-inĩ citheru na ikorwo ci kĩndũ kĩega. Mwathani, wee ũtũũraga muoyo, wee wombire igũrũ na thĩ, ũkĩũmba indo iria ciothe tuonaga na iria tũtonaga nĩ tondũ wa kũnyiha. Andũ aya megũkĩte igongona rĩrĩ Ngai nĩ marĩrio nĩ mũgambo o ta ũrĩa ugĩte matikanamũkĩre wega waku oro ũguo tũhũ. Macoka mĩhuko-inĩ yao Ngai na maruta gĩcunjĩ gĩa gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu nĩkĩo gĩkĩ Ngai tuoya na igũrũ twĩ mbere ya kĩgongona. Mwathani, arĩa othe maruta indo ciao nĩ ndamarathima. Igongona rĩao Ngai Ithe witũ rĩrotĩkĩrĩka. Arĩa magĩkorwo mehatĩka-inĩ Ngai kũhetũkĩra igongona rĩrĩ, Mwathani oro maruta hatĩka-inĩ. Arĩa magĩkorwo mahatĩrĩirio mũno magatindĩkĩrĩrio, Mwathani oro manyita na guoko gwaku. Ici ndacithagia ndaciamũra igerie kũruta wĩra waku Ngai tuĩke wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Ũcokanĩrĩria isadaka ĩyo yothe na mwĩke ũtũũra mũrecirĩtie gwĩka nayo. At this juncture, we want to come down to the serious business of today. Serious business of today. Na nĩ hĩndĩ tũrenda kwĩra Mwathani ũrĩa Gitau arenda. So Gitau utakuja hapa sasa. Leo Kenya mbele gwĩka iũndũ iria ngwĩrire njĩkaga. In the name of Tegũthiĩ Tukatĩri. Gitau kahana family yako. Gitau kahana family yako. Gitau augire kama vile Biblia inasema amefanya ya kutosha hapa. Family ya Gitau, mtumia wako especially come here. Behind any successive man, there must be a woman somewhere. Umefanya kazi mzuri, pada kwa jukwaa.
pada kwa jukwaa na watoto wenu. Heka gemwatiga. Getoro. So nataka mpige magoti sasa. Na muniangalie. Nataka mpige magoti. Na muniangalie. Kuna kitu moja tu ningetaka ujishikie. You Emirates. Uyaraki kuwa na kiongozi ule atogetokia. Kana tutigetokia rigiji. Yes, ena tondu tuiganona onogo timure kufio. Ena tondu tuiganona togi kufio ni atongoria na tukagia na atongoria. Nataka wachungaji you surround this kigongona. Surround this kigongona hata hapa nyuma. Wengine nataka tusimame. Nataka tusimame wote nataka tusimame. We are now in the serious business ile ilituleta hapa. Gitau amekuwa kiongozi wetu. Gitau amefanya kazi. Gitau ametuletea maendeleo. He feels anataka kwenda juu kidogo. Bwana asifiwe. Na unajua kwa Rigiji kusema Gitau aende juu kidogo kumfanya mbunge wa hapa aweke kura ya Rigiji aende nyumbani. Yes, si wanasema hivyo. No amulie thamaki utura kiongoke mwetana na tena. Tugetora. Ona iwe rekagererie amwe moko oke. Bwana asifiwe. Gitau hawa ni wachungaji. And we want to thank God on your behalf. Na todo you have a vision. Hatutachoka wachungaji kuombea hawa viongozi. Atutone kwa hetani ile ya mbere. Tuge tutikahoera aki. Ane tukumba hoera. Nimesema mithali ya Kikuyu ile kubwa sana. Akikufa wanarudi pale kwa mchezo wanaleta mwingi. Tunataka kuleta new blood. Dukata shia Daud. In the mighty name of Jesus. Gai wothi guwai furahemu idhebi. Toto wala kame morogo dikere. Ae mole teriore toitererie. O tugi wala kame nam. Erikana Joshua Kop Wakerete. Nafasi hii mchungaji wa kwanza aombee Gitau, alafu tumalize na tushikilie maombi katika jina la Yesu. Reke tuhoye. Ithe wa mwathani witu Jesu Kristo
kigongona kia mucio wa matu-ini ni tuoka mbere yaku Mwathani mĩaraho ĩno mĩega ni tukwenda Jehova gũka mbere yaku Mwathani tũgĩkwambararia ni tondũ ũrĩa makwambaragia Jehova na nĩ wega ithenya rĩa kũmambararia ni wega ni tondũ wa mheshimiwa Gitau huyo ambaye amepiga magoti mbele zako mfalme Mungu wa rehema ni kwa sababu akona maono ya kuendelea mfalme Mungu wetu na baba yetu tumkabidhi katika mikononi mwako tukimwombea ukuu wako Bwana ukaweza kutamalaki juu ya maisha yake mfalme twamuhe roho kwa roho mutheru Ngai twamuhe roho tuweke wa kumweka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na maguta maku Ngai maikũrũke thĩinĩ wake nĩ tondũ wa meria ma ngoro yake Jehova ũrotwĩka wa kũmũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tunamuombea jioni ya leo akaweza kuona katika mataifa katika jina la Yesu na ni kwa sababu kuna Mungu aliye kama wewe Bwana tunamuombea upako wako ili akaweza kuinuliwa na wewe katika jina la Yesu na tuoya Ngai kũrĩa andũ matarĩ makinya ũrotwĩka wa kũmũkinyia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na tũkũra kũmũrathima gĩtĩ-inĩ kĩa ũmbunge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na tũkũra kũmũrathima senetanyo Ngai witũ atuĩke wa kweherera wa methu athiĩ gĩtĩ-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona kĩa gavana no twamwĩtĩria ona kĩa deputy no twamwĩtĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩ tondũ thamaki magakũrũwe Ngai meria ma ngoro yake ũrotwĩka wa kũmũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na ciondo imono ciothe cingĩra Ngai gũka mbere yake nĩ twaciaragania nĩ twathũkangia mawĩra ma shaitani na mahinya make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wakwa roho mũtheru Ngai nĩguo twambare igũrũ rĩa njamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twakĩmũiga moko-inĩ maku twakĩmũhera ũgĩ tũrĩ wa Ita Sulaimani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu harĩa hothe arĩtuĩkaga wa kũrũgama kĩbari gĩaku gĩakorwo igũrũ rĩake agetĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa akũrũ agatagatĩ-inĩ ona arĩa anini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu reke Mwathani Ngai ithe witũ ũmwambararie kwĩrania na ũhoti waku maya mothe twatwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho amen mũngĩtĩkĩrania nani no mũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega mũno tondũ Ngai nĩaigua mahoya macio atungatĩri aya othe nĩmegwĩtĩkĩrĩte ndarũgama haha ngũhe hinya wa maguta maya magũtongoria na ngũkwĩra o ta ũrĩa nderire Methũ thengio mũno tondũ twarĩkanĩrie nawe ndakũhoera ũgethe gĩtĩ gĩa seneta ndũnanjonora gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ gũkunyanĩra mũrũ wa nyina kana ithe handũ hau nĩ haratũtura mũno ko twĩna wĩki no twĩke no he kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩega mũno kĩanahotana rĩrĩa mũndũ ahatĩrĩrio nĩ ũndũ augaga ndakũnengera Ngai ona ithuĩ maũndũ maya ma rigiji twamanengera Ngai Gĩtaũ ũgĩũkĩra ũkĩre wĩna kĩrathimo gĩa gũkinya harĩa ũngĩenda na Ngai agũkinyie rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũtumia wa Gĩtaũ mũndũ ũyũ angĩkaneneha ndũkanamũmene twanagiai nake rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ciana ici cia Gĩtaũ o ũrĩa ciarirwo nĩ ithe na nĩ honeka mũtongoria taũ ndũkanahore kwanyu gũtũũre atongoria rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru rĩu Gĩtaũ ũkĩra wĩ mũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru sasa baba yenu atakuwa kiongozi na ũngĩkaneneha Gĩtaũ ndũkanaconorithie kanitha ũngĩkaneneha ndũkana mũsapote Gĩtaũ mũndũ no wakwa nĩ ũngĩramũnyita rĩu ikũrũkai wega mũrĩ anene rĩu ikũrũkai twamwendithĩria maũndũ mega ahunjia nĩ makwendithĩria maũndũ mega mũno ona erigiti Ngai arokũrathima wendi ũndũ gũkwĩra tondũ ndigũgwĩta gwaka maguta no wĩyendeire tondũ na andũ arĩa ndĩmaiguagĩra tha
ohara makora hunjia mutwe haka no ta ukaguruka haya rĩu niĩ wenda me haha waigua mena mo nĩ maiganu nĩ magũtongorie wa mũcoba tũtiona ũkũrũ hana ũguo Mwathani atongoria angĩ mahaka maguta ĩtĩkĩra wĩra ũcio mararuta ũtwarage hamwe nao mehagĩrĩria mathĩna mothe thathimaga wĩra wa moko mao rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ rĩrĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũndũ ũyũ Ngai nĩ mũthĩnia mũno ũyũ nĩ mũthĩnia mũno ona arutire wĩra mũnene mũno wa gũtwehera mũndũ akĩmũhaka maguta mũno no gũtirĩ ũndũ tondũ nĩ acenjirie mũndũ ũcio tukihaka mũndũ maguta onake mũndũ ũcio mũririkanio mũgarũre rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ rĩrĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Gaka nĩ gagĩtaũ ĩkahota kũhĩtũkĩrwo nĩ ũnene metho nĩ njũĩ nĩ kwainga ũgũthumbũrĩte mũno ũkarũĩrĩra bũrũri nginya ũkaga ihinda rĩa kwenja nderu nĩ njũĩ no ũrĩa nja ũkorwo smart ũrĩa twĩciragia tũgacoke na thutha thiĩ na mbere. Wakiri Ndagwa Njirũ Ngai akũhe ũũgĩ ũcio wa wakiri no thiĩ na mbere rigidi ũngĩnjĩtĩkĩria tondũ internet does not cheat mũndũ Ngai nĩamwambararĩtie mũno tondũ kwĩ hĩndĩ warĩ kĩrĩrĩmbĩ-inĩ ũkiuga ndangĩgũcirĩra Ngai nĩamwambararĩtie mũno we ũgũcirĩra nginya thamaki. Thengiũ. Mwangi wa Nyaga ũyũ nĩ MCA wakwa nĩ mũndũ mwega ũyũ no rĩu bara yakwa mũndũ wĩ rigiji nĩ andekereirie mũno wakwa no ngenda gũcera ndũngĩkinya nĩ barabara oiga njo no igua ũthiĩ mũririkanie mwathiĩ mbunge no nĩ mũndũ mwega mũno nĩ ahonokire ũyũ etagwo Nderi Ndeani mũtongoria wa bata mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Nderi Ngai arogũtũũria na fainali nĩ ũkona kĩrĩa wendaga ndũkanamake Sacha wa Mai rĩu igua nĩ makiuga ngemi rĩu tondũ hana mũthũngũ ndiũĩ rĩu maguta maya nĩ makwĩra Ngai atĩrĩrĩ akũririkane niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũhe no ndĩmũheire kĩrathimo kĩanyu tondũ mũĩ mbia ciothe nĩ inyuĩ mũkoragwo nacio no mwakĩririkana mũĩ tũgaĩra tũnini na hau ndatiga thiĩ na wega we nĩ weũ Ngaria Junior no winaga thengiũ ona mweherio kũrĩa rĩ Nderi no irĩmera na ikombe iria ciarutĩtwo Jerusalem no irĩcokio. Thengiũ mũno. Asante, tumpigie askofu makofi mazuri. Asante. Amen. Naona muda umeenda sana, nataka tupumbue muda na ningetaka kumkaribisha mtu wa mwisho nigetha tushoke mwenori ugi tuthikiria tongoria itu agwele wetikiria shamani witu niwe Pastor Henderson anene mawili tu na ninajua ya kwamba atabarikiwa. Kwa hivyo tukaribishe Pastor Henderson kwa makofi mazuri. Asante Bwana Henderson. Dakika moja. Asante sana. Now, our honorable chief guest, senators, MCA wetu ambaye alifanya hiyo occasion iwe namna hivyo, bishop mwenye amepreside over this, na any other visitors ambao wamekuja kwa sababu ya hii occasion, and all the protocol observed. Ninawasalamia, hamjambo? Muriega? Hamjambo? Mimi ambaye nimesimama hapa naitwa Reverend Hudson Kevogo.
ninahudumu hapa Shamata na kanisa la Deliverance Church, na mimi ndio nimekuwa chairman wa hiyo team ya clergy ya pastors wenye tumekuwa tukipanga this occasion. Yangu ni machache sana kwa sababu our area member of county assembly alikuwa ameelezea sababu ya ibada hii siku ya leo. Nitwaikarite thi na wakati our area MCA alituuzia this idea ya leo, akasema ya kwamba ni vizuri tuwe na Thanksgiving. Tulikubaliana pamoja na yeye na tukasema tutamuunga mkono. I want to take this chance ili nikashukuru especially our chief guest kukubali kuja to grace this occasion siku hii ya leo, pamoja na viongozi wengi ambao naona wameandamana pamoja na yeye ili wakagrace siku ya leo. Ningetaka tu kusema jambo chache alafu nipeane, kwa sababu sasa tumemaliza upande wa kanisa. Wakati tulipokaa makanisa zote tulikaa na tukaona ya kwamba tumekuwa na haja mbalimbali katikati mwetu, na tukasema tunaweza fanya namna gani. Kwanza tukamshukuru tu Bwana kwa sababu ya mwaka huu, hata kama umekuwa mwaka wa mambo mengi, mwaka wa matatizo mengi, tumepitia mambo mengi. Tunaweza kusema kama vile mnenaji wa Zaburi alivyosema katika kitabu cha Zaburi 124, akasema kama Bwana hangekuwa upande wetu wakati adui alipovamia, angetumeza tukiwa hai. Na tumekuja tu kumwambia Bwana asanti. Tumeombea hii siku sana ikapite vile ilivyo. So chenye tulifanya, tulikaa na tukaona tuko na haja mbalimbali katika makanisani mwetu. Wengine wanajenga gate, wengine wananunua instruments, wengine wetu wanajenga makanisa zao, wengine wanajenga vyuo, wengine wako na haja mbalimbali za makanisa. And we started a fund makanisani mwetu, na tulikuwa tumetoa statement jana mahali ambapo tumekuwa tukiweka over about 60 churches ambao tuko hapa. Tumekuwa tukichanga na tukiweka kitu kidogo kidogo mahali, na right now our statement inaonyesha tuko na about 1.45 M katika akaunti zetu ili tukafanyie miradi mbalimbali ambazo tuko nazo makanisani mwetu. Na tumeshukuru sana hata wakati ambao mmekuja, na kama vile area MCA wetu amenena, alitusaidia na kutuambia ya kwamba kitu cha kwanza tumshukuru Bwana. Tukuje hapa tumshukuru tu Mungu, tumwambie Mungu umekuwa upande wetu, umekuwa mwema. And that was our key agenda of our today's event. Kwa hivyo tunashukuru hata vile mmekuja kutusaidia na kuungana pamoja na watu ambao naona mbalimbali. Wengine nimekuwa tu nikiwasikia katika mitambo, lakini leo tumepata nafasi ya kukutana pamoja na watu. Tunashukuru Mungu. So Bwana awabariki sana nyinyi wote, hata kwa ajili ya amani ambayo tunaweza ona iko hapa mahali. Hapa mahali ni mahali pa amani, na tunaendelea kuiombea na Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. So thank you very much kwa sababu ya wakati. Mungu wetu awabariki, awatende mambo mema. Karibuni sana. Asanteni. Tupigie shamani wetu makofi mazuri. Thank you Pastor Hudson kwa kutueregeza vizuri. May God bless you. Ni gokinyia hau gitagwo mutungatiri Kimani wa Karaja rugatara na kigogona kya APC goko Shamata. Ngai toro munathima, Ngai toro mwikabega, Rigiji baba witu, mutongoria witu, nitukwendete na kia tugugutigira no mahoya.
na uthi na mbere gututongoria na ithuĩ tũkũhoyagĩre. Tiga Musa ahoyagĩrwo, tiga Joshua ahoyagĩrwo nĩ Musa, nĩ angĩarũrirwo nĩ hinya. Koguo nĩ tũrakũhoera Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ingĩtĩkĩrĩka nĩ andũ a Shamata, njĩtĩkĩria ingĩithia Rigiji. Nĩ mwanjĩtĩkĩria? Bwana MC, karibu sana. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Amen. Amen. Tumpigie MC makofi mazuri. Amen. Tumpongeze mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri tafadhali. Your Excellency, the People's Deputy President Rigathi wa Gachagua, the Chief of Men, Honorable Senator of this great county of Nyandarua, Kafa Mevo, Honorable Senator from Murang'a, Joe Nyoto, Honorable Jen Kihara, MP Naivasha, Honorable Gathoni wa Mushoba, MP Githunguri, Honorable Geoffrey Wadeto Mwangi, MP Teto, Honorable Onesmus Gogoyo, MP Kajiado North, Honorable Speaker Wachira Waiganjo, Wakili wa Mlima Degwa Jiro, our host MCA Gitau Jamba, Honorable members of County Assembly, the clergy, aspirants, business people, ladies and gentlemen. Niruhusu kwa heshima tuingie kwa awamu nyingine ya mazungumzo. Pale ambapo nitamleta Mheshimiwa MCA Gitau Jamba aweze kusema machache, kisha baada ya hapo atawarika viongozi ambao wametembea pamoja naye. Lakini kwa ruhusa yako Your Excellency, ningeomba hawa nimekuwa MC wao kwa muda mrefu, na huwa ninazungumza na kupeana salamu zako kupitia sauti yako, lakini kwa sababu leo uko hapa sitawasalimia kama wewe, watatuta waongeresha wewe mwenyewe. Kwa hivyo kwa nafasi hii, ukiona ni bora na kwako ya kupendeza, Your Excellency, niruhusu nimlete Mheshimiwa MCA Gitau Jamba kwa makofi mazuri. Asante sana. Iria irengi rudi na maguta mageni iria wega. Asante sana. No tuliete wega kana tigo ndoto. So mheshimiwa mugeni witu wa gitio gucia riu hutu wa Kenya riu ni horo wa tongoria na tondu tuguku Shamata na ndare wa andu aria twina oma twina andu ingi atongoria marenda kwaria na no nginya mari kiuga kaundu na ndare wa rero rihana guku witu kaingi mugiona matumanjia gwi banga uguo no mathie uguo ringi makiure kugia na mbura na tutikikira tume ha tutaririo ni mugeni witu wa gitio kana tuga ndoito. So kiria gwenda kuria aheshimiwa aria tukire nao mheshimiwa Amethu tondu kikihota kwienja igoti no yurie muno especially aheshimiwa aria tukire nao kuma kuria county assembly ya bunge ya Nyandarua tondu ni arata itu na turithanitio wega. Mheshimiwa, if you find it okay, mheshimiwa speaker, at least aheshimiwa acio maugio kaundu nigetha ona wandu aya makimenya andu aria mandumire turuta wira nao. No na tutanakinya hau ndina andu aria tukona guku Shamata onoko matikuga undu nigwenda mheshimiwa amenye batalion ile kwa guku Shamata atongoria hiwa na tuika mutongoria for my MCs wa Shamata moke haha mageithia andu uguo nigetha makimenyeke na ni wega tuna mheshimiwa athiri kwa former MP tuna mheshimiwa Gachari andu acio Shamata atongoria moke haha nigetha tukimenyeke na Shamata no tukiria atongoria ana hau gabere kana tuwe uguo. Mheshimiwa Gachari na former MP mheshimiwa Riko Kamau na mundu wothe renda wana ndagiti guku Shamata no turugame haha nigetha tumenyeke na gikoma makirikuo nigetha asante sana na tuko na mheshimiwa ndo ane guku witu itura riri aku na tondu nyonaga ni wendete athuri hari athi na atumia hari athi ni wega ukimamenye tuna former councillor weta former councillor Kenywa no akore Subuku na akiri kajo ya bunge na hau gabere na tukiri na
na mheshimiwa former MCA, our immediate former MCA, ono wandikire giti atongoretie miaka 15 akijira nani ndigathi 15 thi maita meri nigetha tugithi na hau mbere tukirora na hau mbere haikaraga atia na giti yago uguo so etago mheshimiwa Gachari, mpieni makofi mheshimiwa Gachari kwa kugutu na tukiri na aspirant akoretwo aketha ethete giti ihinda-ini na muthuri uyu ni ageretie kwiyumiriria tukamake baba itu baba itu no ariuka ethete giti gia Kanjura maita riu matatu na ndina wake akoragwo ciama gutire kiama githini atari arugama nakio no etagwo mheshimiwa Kagiri na kiuki kia mwisho gucia kiari kia muroha kana ni sharp no ni wega gwiciria maundu macio ni mari gukaiga twina former MP our former MP utwa muthurite ni urume aturi athie bunge ekwamba hure mo ifoko igiri na mwikire gicinga turaiguana etagwo mheshimiwa Thirikwa Kamau na gwiciria mheshimiwa Thirikwa no ugwete kiugo kimwe on behalf of the aspirants tupigia hao aspirant makofi wakibatini. Asante sana. Just one then tugithia hau hangi. Thank you mheshimiwa Gitau, mheshimiwa Rigiji, na tondu nderu o ndagika imwe na ni horo wa andu ni aingi. Mheshimiwa Medhu, my friend, Jane Kihara is a great friend of mine, na wajumbe wengine Gathoni wa Mushoba na wote na Rijiru. Ni mheshimiwa Rigiji ngwenda gukwirwo kaundu kamwe tu o kamwe tu. Ungikorwo turi mwaka wa keri na nuthu na ngoma ni ciaingiha bururi uyu ciaingiha uguo ciaingiha, I want you to imagine a second term this kind of a time. I want you to go on imagining tuthiete second term uguo turi uguo uria gukahana mathabu mekwo na mataranirio wega rurire uguo niguo turoiga na tukwire atiriri Rigiji ithuĩ tũtiramaka nũ ũkũnyitana nau kũu nĩ twaumire na kũu nĩ twahingire kĩ mĩrango na tũtigacoka kwa Wainga tũtigeka atĩa tũtigacoka na ũhoro ũyũ tũũkinyirie hau rĩu Rigiji ũtwĩkithie mathabu ũmenyane na kũna nĩkĩ nĩgetha tũtikaneke mathabu magatũma tũcoke haha nake Ngai ndagetĩkĩra tondũ nĩtũgũtũra tũmũhoyaga na tondu ni tuhoyaga na tuikaraga hakuhe na kiremari na Ngai witu ni kuwa turaga ri uhoro uyu ukinye muico angikorwo ira mundu ni etikira ati ona anake niwe uranyita etikira mbere ya andu etikira oguo o tori uroigite bururi ndukiri handu hega na tondu turi okuo na twari okuo ri ithuĩ Rigiji tuko na tuko sawa na asante sana na we ni thengio nundu wa guka guku gwitu Chamata na jumbe aya na uturehere maita maingi na mwanake o witu gwitwo Medhu Ngai akurathime nundu wa gutura urugamite na ruriri ruru na tutikanacoke kumaka gwitagwo ruriri tondu tutikire kindu kingi turi o ruriri andu magethie Turukana no anga marakenegena andu mathie Thamburu no anga marakenegena no Rigiji because I understand politics no nginya tumenye kaundu kamwe mundu ni andu aracokaniriria against us. Yes. Rĩu na ithuĩ twĩcokanĩrĩrie tujipange na tutikũbangwo rĩngĩ nĩ ithuĩ tũkwĩba na nĩ twĩbangĩte mũnene. Thengiũ mũno, asante. Ũrei mũthuri ũcio makobi. Ndĩanjĩri thank you kahiga kũratio ni mũthuri mwega ni very good. Mũthuri ũcio twamuthurĩte nĩ ũndũ ũrũmĩte ũguo ngugĩte na hĩndĩ aranjĩrĩte kaũndũ mheshimiwa Rigathi akanjĩra bũrũri ũyũ witũ kuri andu ndikumeta kabira no ni kuri andu magubangagira mwacemania nao no guthekia maraguthekia ona mukirima mugunda mugutinda nao mugunda na matingi kwira undu na gwikinya hwaini he undu ubangitwo waku kana tu andu itu ndikwenda kumugweta tondu mundu witu he handu anathie agakenio Rigiji ni kwega muno nyenyenyenyenye we murata witu no hwaini abangeirwo kurikirio kana tu andu itu muthuri ucio nianjirire andu acio ti andu ega no tondu nitwagikinyirio hau
na muno muno tugikinyio hau ni andu aria ithuĩ twĩthurĩire na ndirarĩtie ũguo handũ hangĩ ngenda nginya gũikio kara kanua kara maitho ati tondũ ndauga gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ tũthuranaga nacio ndĩraria ũhoro wao ti arĩa me haha nĩ tũthuranaga na tũgathurana twĩna mwĩhoko andũ arĩa twathura nĩ megũtũteithia na ngiuga gũkũ gwitũ Mheshimiwa Hamedhu ngiuga gũkũ gwitũ tũrĩmaga mboga na twarĩma mboga tũkoragwo twĩna mwĩhoko mboga icio nĩ igũtũteithia no na ithuĩ kũringana na mbunge ĩrĩa tũthurĩte tũroneka tuoete mboga ĩrĩa nene tũgatwara mbunge kana tiguo andũ aitũ tondũ ngĩona mũndũ ũgũkunyanĩra mũndũ ũretwo nginya rĩtwa rĩake mũndũ ũretwo rĩgathiwa mũndũ ũretwo Gachagua take mũndũ ũcio nĩ amwĩkarĩra kweri nĩ amwĩkarĩra kweri ingĩkiuga nĩ mboga handũ hĩtĩtie andũ aitũ nĩ hĩtĩtie kweri ũrĩa ngwenda gũkiuga ithuĩ tũtigacoka hau mũthenya wa ira ndĩratindirio gũkũ ngĩthiũrũka ngarigwo kwa OCS OCPD ngaoya gũkũ maũndũ andũ kuonera gũkũ abothiĩ Karaũ ngoya ngari ngagũthũka Karaũ ngĩkinya Karaũ ngĩoya bothi wone DCIO ngathiĩ wone atĩ anga ndũrĩ na marũa tamba ũtwĩre nũ wĩtĩte tamba ũtwĩre mũndũ ũcio mũoyaine atĩa andũ aitũ nĩ ndĩrabatara kwanagĩrĩra arata kwothe harĩa andũ twandĩkanĩire atĩ no nginya ngwĩre mũndũ ũrĩa njĩtĩte na ũrĩa itegwĩta ena mahĩtia ĩtĩkĩte gwĩta itungati ici citongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua andũ acio ira nĩ marandakaririe na ndinakena no nĩ ndĩrenda gũcokeria Mheshimiwa Rigathi ngatho tondũ tiganiwe nama nĩ ũrĩa ndĩronetio hama ndĩrekĩraga ĩkarutwo haha ĩgatwarwo harĩa ngĩkĩra haha ngatihega haha nganĩgwĩka atĩa ĩgatwarwo harĩa ndĩrarigwo rĩu na korwo no kũhĩtia rĩ kĩharo na nĩ gitũ rĩ kĩharo nĩ egũkĩrĩa kĩharo kweri na kĩharo gĩkĩrĩ ona ithuĩ twarĩkie tũtigũgĩtiga haha so Mheshimiwa no wega ngĩre Mheshimiwa Faith na ndĩmwĩre wega na ndĩnyihĩtie mũno ona angĩkorwo tũmenete mũno ona ĩkorwo tũkũhĩtĩirie mũno wĩrĩ wa gũkũ gwitũ Camata kĩbandĩ gĩaku gĩthomaga Camata nĩ ũru mũno gũkira wĩcirie no ũthugunde ũrĩa ũngĩka andũ arĩa itũra rĩanyu ũndũ ũtarĩ mwega atĩ ithuĩ nĩ tũgũbanga ũrĩa tũgũka haha tũhoe nawe abanga ũrĩa ũkũhingũra nyũmba yaku na ciana ciaku no weciria atĩ no tũke twage gũka mũcemanio wa kũhoya tũke mũcemanio wa kũhoya wa kũhingũra nyũmba yaku na gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie kũhingũra nyũmba yaku no ũtinde ũgĩtũthumbũra gũkũ gũtũthumbũra andũ acio mũndũ ũcio nĩ atũrĩgĩte wega kweri niĩ ndina thĩna na kwa mũndũ no rũma nĩ atĩ ona ithuĩ tũheo gĩtĩo na ndũgecirie nĩ tũriganĩirwo nĩ tũramenya ũrĩa watwĩkire mũthenya ũngĩ ũrathire kũhenania atĩ mũthuri ũyũ mũrata wakwa Mheshimiwa wanyu mũrata wanyu Mheshimiwa Rigathi atĩ nĩ aruma atumia na mũthuri ũyũ ũrĩa endete atumia gũkũ nĩ mwanyitanagĩra na mũtumia ũcio akĩaria ũhoro wa Rigathi wa Gachagua nĩ inyuĩ mũtũmĩte nĩ inyuĩ mwĩrĩte ni akoige rĩu arakĩrĩ gũkũ akĩrũgarũga akiuga nĩ aheo mbeca atĩ cia kũhe atumia thigũkũ nĩ mũreheirwo inyuĩ maraheirwo milioni icio milioni 5 ndacitara o mũtumia wa gũkũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na ciringi 2,000 mũhuko cia thigũkũ nĩ mũhetwo rĩu mũnacio Mheshimiwa Rigathi mbeca citũ cia gũkũ Camata tũtirĩ tũrane ona ĩmwe na macemania nao merwo mbeca citũ nĩ tũrenda tondũ nacio maraheirwo nĩ citũ ti ciao kana tiguo andũ aitũ so ngenda gũkiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtakĩhanĩkaga thĩinĩ wa ũteti tondũ manama angĩkorwo twathuranire gũkũ tũgĩcambagia mũndũ wĩtagwo Raila Ngai mũndũ ũcio twamũcambirie nĩ mũraririkana tauga nginya nĩ aracũnga nĩ arang'orota ndarĩ na mĩtugo mĩega ona atĩ nĩ mũcoki kũngĩra rĩu tũraririkana mwaragia nĩ angĩkorwo na icima mũndũ ũcio nĩwe maikaraga thĩ na president ũrĩa twathurire magĩtũbangira kana magĩbangira itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kĩrĩma maya Ngai no Ngai na ngoma batangĩcemania agĩkorwo acio nĩ macemanirie kana tiguo andũ aitũ ithuĩ Mheshimiwa ithuĩ tũgũkũhe support na tũkũhe assurance ithuĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ndaragwa kwambĩrĩrio kũrĩa Mairĩnya na Mheshimiwa a itũra rĩrĩ megũkũ ithuĩ twĩ thutha waku na mathĩna marĩa mothe wĩnamo ona macio ma macira Ngai witũ no ekũrũgama na kĩrĩma gĩkĩ na mũthenya ũmwe nĩ ũgoka na bendera ũgũithie haha kana tiguo andũ aitũ haro
Awithio bendera haha ina ndege ya giti kiria gitagwo number 1 to number 2 yake ina kio kana tigwo ndio number 2 ungigagituika muthamaki tondu kurikana uria twahawirwo haha na uria bishop aria na ndamuthikiriria ungigatuika muthamaki stadium ya mbere tiga icio twiragirwo stadium ya mbere na andu ani majitikiritie igakorwo iguku Shamata na stadium iyo igakorwo ni no ha turandikirira na itwo Rigiji stadium kana tuwa ndutu ni sawa sawa ndugarakirire rero ndu aitu tondu ni junior mendete na ni mendete muno kugo ndikwenda gukiria hau wenda kuga ni atongoria twinao ni ndikwenda mutongoria thie kiugaga gitaudithia igongona riake anga waikara na tondu na murata wako hana ndigikieja igoti na ni ukire gitungati gitu mwanake mwega ni ngwenda mundeithiririe nigetha twite mwanake uyu muheshimiwa murata witu mwanake witu muheshimiwa Senator Kafamero Asante sana. Shamata oye. Namukualia Shamata oye. Your Excellency the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ndugu viongozi wengi ambao tuko nao hapa, Bishop Witu atuhujiria wega, Bishop Ayub Kigolo watuhujiria wega, muruta wa Kinyamatu-ini niwe wakorwo witete no atwira njira ya kugera na hari muthuri murata waku wakena muno witagwo Ndegwa wa Home uria wari speaker witu na gwathi gukuya mweri imwe uthie gwake Kaimbaga ugure ndurume iria yothe ukuona ni njega na ona ndukuigana ni mukue cigiri niguo uga ne twatujiria wega mugeni witu agitio Mheshimiwa Gitau aheshimiwa rothe tuli nao timutamburite na ngathi cianyu tuli na atongoria ingi no andu a Shamata ni mwikite wega. Iko watu walisema hapa hakutafanyika mkutano. Mkutano umefanyika hujafanyika? Watu walisema hapa hatukutakuwa na mkutano. Mkutano umefanyika hujafanyika? Na mimi nataka niseme jambo moja kabla niite viongozi kwa sababu ni wengi. Yule mtu anaweza kataza sisi kufanya mkutano na alikuwa anakataza sisi kufanya mkutano. Nataka nimuombe na nimwambie Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Barabara unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Hiyo shaha yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa. Ile vitu yote ulituahidi unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Lakini maombi tutaomba upende usipende. Shamata oye. Huyu William Ruto mwenye anasumbua sisi. Siku ile alitaka wanaume wa kusimama na yeye. Siku ile alikuwa amefinywa na Uhuru Kenyatta. Siku ile alikuwa analia akimwaga makamasi, akitafuta wanaume ya kusimama naye. Huyo Raila Odinga mwenye alikuwa anacheka naye jana alisema yeye ni mwizi. Kweli uongo? Wakati alitaka mwanaume kabisa ya kusimama na yeye, huyo Joho mwenye ampatia kiti ya waziri alimuita Baradhuli. Kweli uongo? Wakati alikuwa anataka kusimama awe rais wa Jamhuri ya Kenya, akatafuta mwanaume kabisa, mwanaume kamili wa kutoka hapa kwetu. Alipata mtu anaitwa Rigathi Gachagua, huyu ambaye anasumbua siku ya leo. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu yote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Kweli ama uongo Shamata? Shamata oye. Shamata oye. Siku ile ulikuwa umefinywa sana. Ukiomba maombi ya maaskofu. Wale maaskofu ulipata ni hawa. Juzi ulisema hawajasoma. Siku ile ukiomba kura hawakujua kama wamesoma. Hata ukikosea kila mtu heshima, usikosee Mungu heshima. Hata ukinikosea mimi heshima, usikosee Mungu heshima. Unaweza tukusumbua kwa kila kitu, lakini kuimba, Rigathi alisema tuimbe, tutaimba. Maombi upende usipende tutaomba. Na kwa sababu Bishop amesema utaombewa, hata sisi tutakuombea. Kila mtu aombe na njia yake. Wewe askofu muombe vile unataka. Gogoya muombe vile anataka. Kila mtu amuombe vile anataka. Lakini kuomba tutaomba. Apende asipende. Nehuo kanati huo. Shamata oye. Shamata oye. Na kama anatafuta watu ya kutisha,
Aende huko kwa Rift Valley atishe sawa sawa. Aende huko Nyanza atishe sawa sawa. Lakini sisi maheni make. Mayaga imaheni make. Nivyo kana tihuo. Shamata oye. Wachana na wewe William Ruto mwenye unatusumbua miaka 2. Ule William Ruto mkubwa alikuwa anaitwa mmoja, alikuwa hapa miaka 24 na tulifukuza yeye. Hata wewe tuko na nguvu ya kufukuza wewe. Kama tuko na nguvu ya kufanya rais, tuko na nguvu ya kufukuza kwa kiti. Shamata oye. Na tondu cumbe wakwa ni wambataga na ugacuka na ugathie iguru na ugathie kuria kungi ni umujitikiriria kinyia hau. Iko aspirant wengi sana wamekuja. Sitaki ni haribu ile masomo askofu umesema. Ni vile maondo yako inaenda inashikana kidogo, tunakasirika kwa sababu huyu mtu siku ile alikuwa analia, alikuwa anakuja hapa analia. Ukweli ama uongo? Siku ile alikuwa anasukumwa na Uhuru Kenyatta akakuja akatuambia Ngai mwathani agocwo. Ngai ni mega. Hende shothe. Sasa hata askofu kama umesema tuseme Ngai ni mwega, tutasikiza ni nani? Kuna mtu atatuambia Ngai ni mwega tumwambie goja. Hiyo Mungu yako naomba hapana, ile Mungu sisi tunajua. Kweli ama uongo Shamata? Shamata oye. Shamata oye. Na mikutano tutafanya, Rigathi Gachagua tutafanya, wapende, wasipende. Na kama wako na nguvu. Kama wako na nguvu, achana kusema wakuja saa hii. Wako hapa, ni wengi. Hata mimi najua watu wengi hapa wako ndani hapa wanasikiza, wanataka kujua tulisema nini, tusema nini. Hatusemi usiku, tunasema mchana. Kama wako na nguvu sana na wanataka kusumbua Rigathi Gachagua, tutawatambua ile siku watatoa ile mapenzi. Nyinyi mnapenda Rigathi Gachagua. Hapo ndio tutatambua yeye. Na mheshimiwa William Ruto, hii watu ya Mount Kenya ambao unadharau, hii watu ya Mount Kenya ambao unakasirikia, hii watu ya Mount Kenya ambao unaita washenzi, kwa sababu umepata marafiki wapya kutoka Nyanza, kutoka Coast, kutoka mahali nyingine. Sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna shida. Sisi tutakubali. Kama umepata marafiki wengine, kaa na marafiki yako. Lakini sisi hapana sumbua sisi. Wewe kaa na marafiki yako huko, mkitaka kufanya maombi Nyanza, muende mfanye. Sisi tuachiwe na Rigathi Gachagua wetu, yeye ndiye tunatupenda na tunapenda yeye sana. And there is nothing, absolutely nothing. Na hiyo ni kizungu tupu. There is nothing, absolutely nothing that he can do. And Rigathi Gachagua is ours and nobody can tunya us. Shamata oye. Rigathi Gachagua is ours and nobody. Shamata oye. Rigathi Gachagua is ours and nobody can tunya. Na mheshimiwa Rigathi Gachagua hapana jali. Miaka ni kidogo tu inabaki. Ulisema unataka kututafutia gari yetu ya kwenda harusi. Kwa sababu tuliingia kwa harusi ya mwingine, gari ya harusi ya mwingine. Sisi watu ya Nyandarua tunataka tukuambie